Muthenya umwe thutha wa kurekererio ni igoti na Biro, cira wore wari gavana wa Nairobi Evans Kidero ni urugamitio kwa ihinda wetereire gucokio riko igoti-ini inene. Cira uyu urari wambiririe guthikiririo mwambiririo wa kiumia tukite nginyagia wa gatano, hindi gutiritio nginyagia tariki 17 mweri uyu riria ugatuithanio. Cira-ini uria ucoketio riko, Kidero arenda cira wake weheranio na aria mathitangitwo nake, akiuga thitango ciake ni ithatu hindi ombirirwo thitango 35. Naguo cira wa wakiri Isa Nyakundi urokuruhanitio na mahitia ma kurathana kuraga Muriu ni woete mwerekera mweru thutha wa mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji gwitikirio ni igoti guthurima keri fairo cia thitango ici. Wakiri wa thirikari Stella Oyagi erite igoti ati ni amukirite mwerekera mweru kuma wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi, akiuria igoti kuiga muthenya wa kugwetwo wa cira uyu tariki 10 mweri uyu. That we retain the mention date of 10th of May, which is next week on Friday. The file is being reviewed by the DPP. I therefore pray that we maintain the mention date of 10th of May. Wakiri uyu wa gatano kiumia githiru ni athitangirwo mahitia ma kuraga mundu atakwenda kuria areganire na thitango ici. Nake muteteri wa ihoto cia mundu John Githongo ni athitwo ni igoti kuri hore wari minister wa ugitiri Chris Murungaru muigana wa ciringi milioni 27 ni undu wa kumuthukiria ritwa. Mucirithania wa igoti nene Joseph Sergon augite Githongo athukiire Murungaru ritwa cira-ini wa Aglo Leasing atari na uira muiganu. Ona kuri uguo Githongo augite ni agucokia cira riko, akiuga iture igoti riu ritinauma na kihoto. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Julius Kareithi wa Munene.